Yes, ngatho cia mwanya nĩ twacokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a haha kuma kũrĩa kwa ngathĩti ya People Daily. Ndakwĩrire mũrũgamĩrĩri mũnene kũu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa tũrakĩamũkĩra nĩ mahũrĩtwo ndurumeni wega na magakorwo magĩthondeketwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe watũhĩtũkĩrĩra wa marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtirĩ iria ciĩragwo itangĩkĩrĩka mũkonde. Koguo marĩa tũkoragwo tũgĩkwĩra nĩ ndeto irugĩtwo wega, igacungwo wega na igagĩkĩrwo mũkonde, ũguo nĩ atĩ ti cia nginyanĩrio. Tũkĩaranĩria rũcinĩ rwega nĩ kwendana no ti gũitua cira. Kwĩrwo atĩa? Ĩhĩ nĩ kwaria ũhoro wa ma. Aha. Kiambu no kwega. Tũrarĩ nake mũthenya wa ndikariga kana nĩ iyo tũhũraga nake mũbira etagwo Mwangi, ngũkũra rĩu rĩngĩ etagwo Mwangi anjĩrire atĩrĩrĩ wa kũu gwitũ Mũcatha. Anja nĩ ngwĩroragĩra mũno etagwo Mwangi Kairigi. Ĩĩ, ah. Ĩĩ, na rũciũ wathiĩ studio ka make sure nĩ wangeithia. Rĩu ndĩrenda kwamba kũmũgeithia ngĩgeithagia mwĩroreri ũrĩa ũngĩ na ndĩmwĩre karibu sana. Thank you. Ĩĩ, na nĩ ngwĩraga nĩ nginyagĩrio ngeithi ciaku nĩ mũthuri wa Mũrang'a etagwo Mũgiginyani. Mũgiginyani, eh, yes. Akoragwo e gavana kũrĩa Mathioya Technical. Ĩĩ, na nĩ maraheirwo kompiuta 100 nĩgetha imwana cia area ĩyo rĩ mathiĩ makerute wĩra wa digital. Oh, kũu thukuru? Ĩĩ, kũu ciĩ kũu cukuru na nĩ open mũndũ ũkwenda gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Ah. Rĩu nĩ ikinya rĩega mũno makĩria. Ĩĩ, na nĩ ĩkoragwo kuo ndũkae kuga atĩ no gũtũmana. Na nĩ ngoragwo ndĩ bũndi-inĩ ĩyo. Oh, aya wĩ bũndi-inĩ kũrĩa Mũrang'a? Tũmũteithĩtie mũno andũ a kwanyu. Haiya. Reke ngwĩre na kũu gwitũ nĩkĩo tugire nĩ gwa itang'a. Andũ othe no nginya mangĩona ha kũiganĩra. Thank you. Na nĩ wega. Computer ici iraumire kũ? Ciraumire China. Ciraheanirwo nĩ kambuni ya Huawei na andũ angĩ a wendi mwega na hamwe na thirikari. Na the aim nĩ gũtwara kompiuta icagi-inĩ nĩgetha andũ aya ethĩ kana mbegũ njĩthĩ mahote kũgĩa na mawĩra ma digital. Rĩu handũ ha gũgĩikaraga mũciĩ kana gũgĩtinda na icembe rĩ, no ũthiĩ online. No ũthiĩ online na kwĩ marutaga mawĩra maingĩ mũno kũu online makona thendi. Ĩni, na no ũhote kwĩgathĩrĩria okorwo we wĩ plumber, tondũ nĩ tũthomithagia andũ mawĩra ma moko, ũkahota kwĩgathĩrĩria Facebook. No kaĩ plumber kwaria ũhoro wa ma, mawĩra macio andũ nĩ maraga mũno. Andũ gũtirĩ na andũ. Niĩ nĩ niĩ reke ngwĩre na ti kĩgathi. Niĩ nĩ ngeretie gwetha. Wĩra wa plumber, wĩra wa welding wĩna demand mũno na gũtirĩ na andũ very well qualified. Ũragĩkora kaũndũ ũkwendaga kũrutĩrwo immediately ũkũnina nginya thikũ 2 tondũ mũndũ ũrĩa ũĩ arakwĩra ndĩ busy handũ hangĩ. Correct. Na arĩa maroneka matiũĩ wĩra. Na ĩ aca he mũndũ mũru mũno okire hau akĩnjigĩra itangi thĩ niĩ koguo ũcio ndoĩ wĩra. Matiũĩ, arĩa monekaga maita maingĩ matiũĩ, na arĩa moĩ wĩra makoragwo me very high demand. Koguo andũ nĩ mathomere mawĩra maya na nĩgetha andũ mahote kwĩyũkĩria financially kĩmũhuko. Na marĩhagwo wega mũno. Actually akũrĩhaga ũrĩa ũmũrĩhaga ũrĩa arenda. Ĩthi. Mũnene haha ũgũkĩndĩhia atĩa? Haha ti goro. No akũmũrĩha wega agatiga maĩ maraha gwaku. Ah, nĩ wega mũno, nĩ wega tũkũrie kothi cia moko nĩ tondũ nĩ irateithia mũno na kwĩna mathenya maingĩ mũno marĩa marĩ kuo. Correct. Aya, bũrũri ndwake no wathiĩ na mbere na gũkũra. Icio ciĩtagwo growing pains na gĩthũngũ. Ĩĩ. Ũratũgĩthiĩ na pace ihana atĩa? Ĩyo pace rĩ, ĩhana atĩa? Pace ĩhana atĩa? We nĩwe ũgũtwĩra tondũ ndĩrona ta tũrathiĩ makinya merĩ mbere Tũgacoka. na rĩmwe thutha. Reke twambĩrĩrie na no tũtanambĩrĩrie na ici cia maya ma Raila rĩ. Na William Ruto president rĩ. Reke twambe tũrore cũcũ nĩ ndona harĩa rũgongo. Nĩ ndona haha ũguo thĩinĩ wa nĩ ndona cũcũ haha rũgongo na cũcũ no nginya matĩo. Ĩĩ, thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ndĩraigua ĩretwo money for the aged to be released early. Ndagwetara wega? Ĩĩ. Ĩni. Ĩni, mbeca cia akũrũ ikorwo ikĩrekererio mahinda kana kabere mbere ya nginya andũ aya angĩ mamũkĩrĩte mĩcara. Ũguo nĩguo kũrakĩrwo na ndeto ĩno reke hiũke karatathi ka namba 7 nĩgetha ndĩmĩtĩtĩrithie makĩria. Nĩ tondũ kwana gũkorwo gũkĩrĩ na mbu na tũkoria ĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu kũringana na ndeto ĩrĩa tũtĩtĩrithĩirio haha nĩ atĩ Rĩu mbeca cia akũrũ itigũkorwo igĩcerithĩrio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thirikari yugĩte ũguo, kũrĩa rĩu president oigĩte atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 28, ĩĩ nĩ marokĩtĩte 28 billion cia gũkorwo magĩgĩteithĩrĩria mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ akũrũ aitũ, ĩĩ guka na cũcũ, nĩ marĩhwo mahinda marĩa makĩagĩrĩire, atĩ ona mbere ya andũ arĩa angĩ marutagĩra thirikari wĩra manengeretwo mbeca ciao. Ĩĩ, rĩu andũ arĩa akũrũ na arĩmi a macani megũkorwo me hamwe hapa kwa hapa. Ĩĩ, tondũ arĩmi a macani marĩhagwo mbere ya borithi. Eh, eh? Arĩmi a macani marĩhagwo mbere ya borithi. Mbeca ci mbona O mweri o mweri mũrĩmi wa macani nĩ arĩhagwo. Akona. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ thirikari ĩraiga atĩ andũ arĩa akũrũ, tondũ harĩ mbeca maheagwo, ngwĩciria cikoragwo ciĩ ciringi 2000 o mweri o mũndũ. 2000. Ĩĩ. Na kwĩ cinina mĩeri 3. Ĩĩ, no ciakinya cianina mĩeri 3 matũmagĩrwo 6000. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga athuri maumĩra kambĩ, ũkora nĩ macabua. Nĩ ũkaigua na rĩu wega mĩaka ĩno yao mathiaga tũbucĩri-inĩ mũno. Ĩni ĩni, metagia ini. Ĩĩ, rĩu mbeca ici cio cirĩũkaga mbere ya mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari, na cirĩũkaga o mweri kuma mweri wa ĩtandatũ, kuma mweri 1 mweri wa 6. Nĩguo kũrakoretwo kwĩna delay, kũracoka kũrekwo audit, tondũ tene kũrathiaga atĩrĩrĩ, mũndũ mũkũrũ akua rĩ, andũ arĩa maramũgĩragĩra mbia magathiĩ kwĩ manager makamwĩra, "Ĩ, ũmũthĩ baba nĩ aremeirwo nĩ gũka ĩ, anjĩra ndĩmũgĩrĩre." Rĩu maratũraga magĩraga mbia na andũ nĩ mahurũkire. Rĩu kũrekwo audit ya system, kũronekana nĩo matigarĩte, na rĩu kũratuĩka mbia ciao cirĩthiaga o mweri. Na o hau rĩ, kũrĩ andũ angĩ makinyĩtie mĩaka na matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Tondũ matiendekithĩtie. Na, na, no, no, na nĩ kũrĩ instances ingĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ kũrĩ andũ angĩ macirĩaga. Koguo ũkaigua nĩ andĩkithĩtio na ndoĩ nĩ mũtaratara ũrĩkũ. Tondũ kwarĩ na kesi ta ĩyo mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, we guka we nĩ andĩkithĩtio no ndarĩaga mbeca icio, he mũndũ ũngĩ ũrĩaga. Ah, gwĩkĩte ũguo na nĩkĩo gwekagwo uchunguzi. He ndiĩ kana kwarĩ andũ 600 kana andũ 60, andũ 600 mbia ciao ciathiaga akaunti ĩmwe. Athuri acio akũrũ na atumia acio akũrũ, hĩndĩ ĩrĩa gwekirwo ũhoro ũcio nĩgetha kwambe kũhingwo nĩgetha uchunguzi wĩkwo rĩ, he akaunti ĩmwe yonekire ĩrakua mbia cia andũ 600. Koguo nĩ kũrĩ na andũ makoragwo na wara thirikari-inĩ, makamenya rĩngĩ mũndũ ũyũ ndoĩ nĩ mwandĩkithie, kana rĩngĩ makamenya mũndũ ũyũ nĩ akuire, mbeca icio makegaĩra. No ũguo gũtiagĩrĩire. Ĩĩ, ona ng'ania na ng'ania na mũndũ akinyia mĩaka rĩ, agakĩrwo nĩ cibũ, nawe nĩ ũragĩkinyirie mĩaka, wĩyandĩkithie nĩgetha gũkagĩa na beneficiaries. Na beneficiary manjagia mĩaka 70. 70. Ĩĩ, koguo ndũkae gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Matigia. Wĩna thate nĩegũikaranga. Rĩu rĩ, mũtaratara wambĩrĩirie na Uhuru wa Kenyatta? Ĩĩ, wambĩrĩirie na Kibaki? Na Kibaki. Ĩĩ. Koguo for the last more than 10 years. Ĩĩ, nĩ makoretwo makĩheo, but for the last 2 years nĩ gũkoretwo kwĩna delay haha na harĩa, but the good thing is ona hagĩa delay, mbeca icio ciũkaga ciĩ kamanjĩka. Ĩĩ. No kamanjĩka gati kega, tondũ rĩu rĩ, no rĩu he mũthuri, ndiũĩ kana nĩ na gũkũ Uasin Gishu kana nĩkũ, he mũthuri wĩrĩga kũragwo tondũ nĩ cioka ngiri cia mĩeri 3. Ĩĩ, icio nĩ 6000. 6000. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya anini rĩ, merute kothi cia moko, nĩgetha wa mbere wambe ũtige kũrora indo cia thoguo kana cia mamu wanyu, na wa kerĩ ũkagĩa na indo ciaku we mwenyewe, nĩgetha ona baba wanyu atũmĩrwo kanyamũ rĩ, to mũhaka wĩikare hau ũkamwĩra ngaĩra kana Imagine. tũhĩtanie. Ĩĩ, so nĩ kwagĩrĩirwo andũ anini magĩe na kĩo Magĩe na mũtwe. Nĩgetha matige gweterera mbia kana indo cia aciari. Ĩĩ, na igoti nĩ rĩraugire ũhoro ũcio atĩ mũciari no endie mũgũnda atekwĩra mwana. Ĩĩ. Rĩu mũndũ airwo akinya mĩaka 18 ti mwana, nĩ athiĩ agethe ciake. Agĩe kĩo gĩake. So Wega. no kaũndũ kau ga kũhe andũ akũrũ mbia rĩ, na andũ arĩa vulnerable, na andũ arĩa ta rĩu ũngĩkorwo Andũ wĩ arĩa wa mena ndigwa, mawathe. Eh? Andũ arĩa mena mawathe nao nĩ Ĩĩ, nao nĩ mararũmbũiyo. maheagwo, na ciana cia ndigwa nĩ iheagwo. Mũtaratara nĩ mwega ũngĩ, actually ũngĩthiĩ na mbere gũtwarithio ũguo, na ũtwarithio gũtarĩ na njĩra ya maũndũ ma ngukumio, nĩ tondũ rĩu andũ aya metagwo senior citizens nĩ harĩa marutĩte bũrũri ũyũ we. Mũno, nĩ marutĩte wĩra mũingĩ, number one, na nĩ marabatara kũmenyererwo. Na arabu ũgakora icagi nyingĩ rĩ, ũgakora mwana eho, mũciari nĩ akuire, na cũwe eho ndarĩ wĩra. Andũ acio nĩ mekũrĩa thĩna mũno, nĩ mekũrĩo nginya nĩ ndutu, tondũ rĩu mũthuri ũyũ nĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ kana mũthuri na kana gaka nĩ kanini. No rĩu thirikari ĩrahe mwana mbia Na ĩkahe mũtumia ũyũ. Koguo andũ acio no mahote kũgũra cukari, no mahote kwĩyoya igũrũ, no mahote kũgũra uniform ya gũtwara mwana cukuru. Nĩ kaũndũ kega. Nĩ wega mũno makĩria. Rĩ nĩ ũndũ tũngĩhinyĩrĩria thirikari ĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra makĩria, ona ĩgĩkinya handũ yongongerere 1000. Oi, no request, githĩ mũndũ to arute mawoni? Ĩĩ, na tondũ rĩu nĩ thirikari ĩthikagĩrĩria mũndũ ũraria, nĩ kwagĩrĩirwo twakinya handũ rĩ, kũgĩe na kĩgĩna kĩa andũ arĩa matarĩ wĩra. Nĩguo marĩ aingĩ. Ĩni, tondũ Amerika rĩ, nĩ Amerika nĩ kũrĩ kĩgĩna ta kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra ũga contribute, hĩndĩ ĩrĩa wabutwo ũkaheo ka portion ka mũcara waku, onokorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mũcara waku, ti atĩ ũkaheo wothe. Ĩ mũndũ ũrĩa nake ũtarĩ wandĩkwo? Nĩ akandĩkwo mũthenya ũmwe nĩgetha andũ magĩe kĩo gĩa kwandĩkwo. So kũngĩgĩa na kĩgĩna ta kĩu rĩ, mathĩna ta maya mokire hĩndĩ ya COVID, ũkaigua mũndũ nĩ auma Nairobi nĩ athiĩ gĩcagi-inĩ, magĩathiĩ nĩ mekũnyihanyiha. Aingĩrwo nyũmba, nĩ atahwo. Ĩĩ. Rĩu tondũ twateithia andũ aya anini, ciana, ti andũ anini, twateithia ciana cia ndigwa na nĩ twateithia andũ arĩa akũrũ rĩ, in future nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩa andũ aya productive in the economy, nĩgetha mũndũ ndakae gũthiĩ athirĩte. Kamũira wonete wĩra rĩ, ũkaheagwo kanyamũ kanini ũkahota gwĩtirithia. Aha. Rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno makĩria. Ngwĩciria rĩu ko niĩ ndĩ ndoketi ta ĩyo, ingĩambia gũthiĩ rĩu gwĩtua nĩ rĩakwa, ingĩathiĩ kũrĩrutithia wĩra. Ĩĩ. Thirikari ĩthikagĩrĩria mũndũ ũraria. Aha. Nĩ ikinya rĩega. Nĩgetha nĩ harĩa tugaga gũkũrũ rĩaga wĩthĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya rĩ, no ũrengwo kanyamũ kanini. Ĩni. Hĩndĩ ĩrĩa ũtagakorwo wĩna hinya. Ĩĩ, ũkaheo nawe, ũkaheo gacunjĩ kanini. Ĩĩ, nĩgetha ndũgathiĩ ũthirĩte. Hau nĩ hega. Reke nyambe ngeithie cũcũ wothe na guka wothe. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkinyĩtie mĩaka 70. Ĩĩ, nĩ ũmũthĩ ndĩrageithia andũ a mĩaka 70. Githĩ ũcio ti cũcũ na guka? Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũrĩ andũ a bata mũno makĩria. By the way, mũcio nĩ ũiguaga ngĩneana gũkũ, tiga nĩ inyuĩ tũtingĩaragia, tondũ rĩu rĩ, akĩrĩ inyuĩ mwambĩrĩria harĩa kũrũĩra wĩyathi, na nĩkĩo tũkinyĩte haha tũkinyĩte ũmũthĩ. Na mũgĩtũrera wega, mũgĩtungumania, mũkĩrera maitũ na baba, nao rĩu magĩtũrera, nao magĩithĩke harĩa hothe makĩrĩ, na nĩgetha na ithuĩ Ngai atũteithie bũrũri ũyũ tũkĩũkinyie harĩa mwendaga. Okay, tukĩrĩ o hau, reke nyambe ngũririkanie ndĩna ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa mbere. Twĩna kairĩtu ga kũrĩa Runda ĩkĩgera thaa 1 cia rũcinĩ nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ĩĩ, 99, wĩkĩre ciringi 300,000. 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 1, kana tũgĩkinya thaa 1, nĩ nonsizi ũgũkorwo agĩũka na kĩmanjĩka kĩa 300,000. Koguo geria mũnyaka waku tumbĩke cia Easter. Nĩ oke aya, Easter nĩ ĩkinyire, no rũciũ. Oho. Tũtigia thikũ, no thikũ no No ũmũthĩ na rũciũ tũkarĩa matumbĩ ma Easter. Ya, harĩ na aya, sawa, reke ndikwenda kwamba kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Nĩ ũgũkiuga. Tũtambe tũmũrĩke. Nĩ ũgũkiuga, tũthiĩ na mbere. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka mbere harĩa thĩ nĩ ũrona rũgano ruoete page hakuhĩ ona nĩ makĩria ma nuthu. Kana nĩ tũĩ gũthimithia? Nĩ ma, nĩ ma. Ĩĩ, nĩ makĩria ma nuthu. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ mĩario ningĩ ĩrona gatekũrurumũkio atĩ now they agree, now they don't, atĩ magoka makuge nĩ maiguithania. Ĩyo kwa ndamenya gĩthũngũ gĩkĩ we nĩ ũcoka ũkaigua ningĩ matiraiguithania. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Raila Odinga aroiga atĩrĩrĩ, my friend, ndamũhete oro wiki ĩmwe tu, inyuĩ mwathakathaka nĩ tũgũcoka kũrĩa barabara angĩkorwo nĩ mũgũkorwo mũkĩhũthia mĩario itũ, na haha nĩ thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Nake President Ruto aroiga atĩrĩrĩ, no ambunge tu mangĩkorwo magĩtabarĩra kana makĩnyabara mũtaratara ũcio wa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma IEBC. Nĩ tũraiguĩte nĩmo marekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria, na agakiuga, Ruto arauga gũtirĩ mũtaratara ũngĩ, nĩ mbunge nĩgetha kũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa kĩwatho. Na tũrakĩrwo haha nĩ ndeto irehete mũtitimũrano mũno, nĩ tondũ Raila Odinga, tatiga tũthiĩ karatathi ka namba 4 na karatathi ka namba 5, tondũ ndona karatathi ka namba 4, ndeto ĩyo nĩyo ĩkĩrĩirwo na njĩra ndaya mũno makĩria, nĩ tondũ Raila Odinga nĩ arakinyire handũ na aroiga mĩario ĩrĩa marenda Nĩ ta ĩrĩa yarĩ kuo 2018. 2008. 208. Eh. Hĩndĩ ya Kofi Annan. Rĩu rĩtĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No ndũĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya ũgwati. Na nĩ ndakorire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti wega andũ makĩrũa. So hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩgetha haro ĩthire ya post election rĩ, no mũhaka andũ aya erĩ maikare thĩ, o mũndũ oke na timu yake, nĩgetha marie maiguithanie. Na harĩa marĩkirie kũiguithania rĩ, nĩ hagĩire na mũthemba wa handshake. Na nĩyo yatuĩkire Grand Coalition Government, na Raila agĩtuo prime minister. Hĩndĩ ĩrĩa auga tũgĩcoke na agreement ta ĩyo rĩ, nĩkĩ mũthee arenda? Ndakwĩra ũrĩa gwathire 2008 na ndakwĩra ũrĩa araiga thaa ici, tondũ rĩu rĩ, President Ruto aramwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ mbunge ĩyo, maũndũ maya tũrenda, mũraiga mũrenda mahĩtũkio ma IEBC rĩ, tũmarĩrĩrie kuo na mambunge mahĩtũkie watho ũcio na tũthiĩ na mbere na wĩra. No rĩu nao Azimio makaiga atĩrĩrĩ, mbunge ndĩngĩhota gwĩka ũrĩa tũrenda tondũ he maũndũ matangĩkorwo me watho-inĩ, no tũiguithanĩrie nja ya mbunge, na twaiguithanĩria nja ya mbunge rĩ, magatwarwo mbunge kũhĩtũkio o ũrĩa twahĩtũkirie National Accord. Ti atĩ tũrathiĩ kũ debate, tũthi keheri, tũiguithanĩrie, tuoe document ĩyo ĩta accord ĩtwarwo mbunge, mbunge ĩhĩtũkie. I think nĩ ũru. Hatirĩ na ũru hau. Hau ndirona hena thĩna. Hatirĩ na ũru. Thĩna rĩu ũgũkĩra rĩrĩ, kana haha nĩ mekũiguithania, tondũ ta rĩu karĩa marenda kwarĩrĩria haha rĩ, nĩ kana Ruto nĩ acindire 2000 and, 2023, 2022 kana ndacindire. We wĩ Ruto nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ? Hau ndikuona hagĩthiĩ ũguo. Rĩu hau nĩho Hau thĩna. Tondũ hau Ruto rĩ, atĩrĩrĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ, tondũ rĩu ũka tũhingũre server twĩ haha, ũrĩa twaiguithanĩria twĩ haha rĩ, rĩu tũtware mbunge. Kĩamba ta gĩtigana ũhoro wĩgiĩ server, ona gũtuĩka ti niĩ ndĩrakĩ demonstrate. Mogi rĩu maũndũ maya mangĩ mothe matũgiagwo thutha wa mĩaka 5 rĩ, nĩ tũmarĩrĩrie nja wa mbunge. Twĩte nginya tondũ na ikundi ingĩ nĩ irauga ikuruhanio thĩinĩ wa mĩario ĩno. Correct. Koguo rĩ, nĩ twarĩrĩrie ndeto ĩno nja wa mbunge. Ruto nĩwe president. Nĩ tũke rĩu twarie atĩrĩ, we wĩ president rĩ, na niĩ ndĩ haha ndĩ Raila Odinga mũng'ethanĩro rĩ, tũngĩteithia bũrũri ũyũ atĩa? Rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra, tondũ Raila matiraiga me mũng'ethanĩro, maraiga thirikari yarĩ yao, nĩ gũtunywo matunyirwo. Nake ũngĩ akaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ thirikari-inĩ, inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro. Koguo ona mangĩthiĩ gũcemania haha ũraiga keheri rĩ, ti atĩ marathiĩ mageithanĩtie magĩthekaga, nĩ handũ hagakorwo na ngucanio. Nĩwanyita? Rĩu akĩmwĩta Mr Ruto. Ĩĩ. Na mũthuri wake nĩ akoragwo agĩcunga mĩario. Aramwĩta honorable. Atĩ nĩgetha ndakerwo atĩ nĩ araugire atĩ president. Ĩĩ. So hau nĩ hagũkorwo hena ngucanio, nĩ tũgũikaranga tũgĩgakinya handũ hena ũtheri. Koguo twĩharĩrie. Koguo na ti kũritũhia mĩario. Nĩ kũritũha. Twakinya haha tũtikũritũhia mĩario mũno. Nĩ kũritũha. Na ũririkane atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩrarĩ na chairman wa panel ĩyo ĩracagũra makamishna ma IEBC. Araugire atĩrĩ, ithuĩ tũtingĩbuta wĩra. Koguo arĩa maremwo nĩ kũiguithania rĩ, watho ugĩte ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Na nĩ hena bata maiguithanie nĩgetha process ĩno ya gũcagũra ma IEBC commissioner yambe ĩrũgame, nĩgetha watho ũcio ũtwarwo mbunge, nĩgetha selection yambĩrĩrie rĩngĩ. Maga kũiguithania rĩ, kamĩtĩ ĩno no mũhaka ĩthiĩ na mbere. Chairman etagwo Makanda, tũrarĩ nake nĩ Makanda. Na araugire ithuĩ tũtingĩbuta. Ĩĩ. No tũmarakĩria mũcara. Ĩni. Na ndũngĩ. No ndũkĩũĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ũtheri. Ĩno process nĩ ĩrathiĩ na mbere, okorwo nĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ, tũrũgamie ĩno. Okorwo ndĩrathiĩ na mbere rĩ. Kwĩna mbeca ikũrĩo maita merĩ. Ĩni. No cia njikũ nĩguo ciũraga. No rĩu nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na ũtheri, nĩgetha okorwo watho nĩ ũracenjio wa gũcagũra makamishna rĩ, aya merwo ambai mũhurũke, igai kĩgĩna kĩu hau, twambe tũrĩkanie na ũhoro ũyũ. Mũtikarĩe kĩndũ kĩngĩ. Rĩu mũkiuga wa mũingĩ naguo ũragaga karimũ. Karatathi ka namba 5 rĩ, ici cia Odinga ciahota kũritũha. Ngwĩraga ndũrĩ mũndũ mwega. Rĩu ici cia namba 5 nacio rĩ, Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ, aborithi arĩa makorirwo makĩoya watho moko-inĩ mao, arĩa monekire makĩhũra andũ na mũno nginya andĩki a mohoro, nĩ makorwo makĩkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Aroiga atĩrĩ, andũ acio rĩ, ona nĩ ta kwenda mendaga kũninũkia andũ, na ũguo matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtungata ũguo matakĩrĩ aherithie. Na tũgakĩririkania ũhoro wĩgiĩ Thursday. Actually, Raila Odinga arauga ngari yakwa yatharĩkĩirwo ngamaitanga 15. Ĩĩ, augire no atĩ kũu nĩ anga kũgweta. onake anga auga atĩ anga nĩ mendaga anga atĩa. Mendaga kũmũnina. Tainũkio tene. Na arauga rĩu abithaa a borithi ona gũtuĩka Koome nĩ amateteire, no Raila Odinga aroiga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyũkĩrio ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Niĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ na njĩra igĩrĩ. Wa mbere, andũ acio nĩ mekire ũru, especially mũno nĩ ũndũ wa kũhũra andũ a media, hau nĩ mahĩtirie mũno, na kũhũthĩra gĩthũri kĩu mahũthĩrire atĩ nĩ ũratua ngari ya mũndũ, ũgaikia tear gas ĩgacina mũndũ ũthiũ. Kana nũ kana nũ, hatirĩ watho ugĩte atĩ ũikie tear gas ngari-inĩ ya mũndũ, koguo hau nĩ mahĩtirie. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya. Tondũ magĩrĩirwo nĩ gũ keep peace na kũ protect protesters na matiarutire wĩra ũcio. Ĩĩ, no rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maikirie mahiga rĩ nĩ moherwo na arĩa maikirie tear gas matikoherwo. Ĩĩ, tondũ Raila nowe waugire atĩrĩrĩ Sunday, andũ arĩa othe matekire part maandamano-inĩ rĩ, macira mao matigacirwo. Na mũthenya ũyũ ũngĩ DPP akĩrekia macira ma MP. Nĩma. Rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, andũ akwa matigacirithio no aku macirithio. Rĩu nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna Twĩ balance. Ĩĩ, Tũtikeende ona ĩĩ, ithuĩ. twĩ consistent nĩgetha tuge andũ arĩa othe marĩ maandamano matigatwarwo igoti-inĩ. No ndũngiuga andũ arĩa othe marĩ mwena ũyũ maandamano matigatwarwo, arĩa marĩ mwena ũyũ Matwarwo. Ĩĩ, nĩ kũgĩa thĩna. Gwetwo- Mahĩtia nĩ mekirwo. Nĩ arathĩte mũndũ na roko na nĩ ma, no nĩ arekereirio nĩ igoti. Igoti rĩaugire hatirĩ wĩra wa kũigana. Nĩ arĩ mũndũ wao mũthigari achungucĩtwo mũno nĩ andũ. Koguo nĩ mũndũ ũĩkaine. Nĩ mũndũ ũĩkaine. Na akĩoneka akĩrĩ ona hinya we mũgũthĩre kũgũtha ngari rĩ etekũmaka kana hena kamera rĩ. No nĩ ahĩtirie mũno hau, ndagĩrĩirwo, icio ti ndeto cia gũtheka. Nĩ ahĩtirie mũno, no ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka. Ta rĩu ta tua nĩ Raila warĩ ngari-inĩ ĩyo. Ũguo tũraria ũmũthĩ tiguo tũngĩraria. Nĩ wega rĩrĩ. Ningĩ ningĩ kũhũthĩra ningĩ gĩthũri ti kuonania ũrĩa wĩ mũru. Ona andũ arĩa matarĩ rĩu ona he mũndũ ũngĩthiĩ mũno rĩu ũmwĩre niĩ ngũkũgũtha kũrore ũguo arigwo nĩ atĩa ũrauga na egũkwarĩria. Nĩ ma. Tondũ nĩarona nĩegũkwananga. Ningĩ ici ti ndeto cia haro, na ndakwĩrire haro ndĩteithagia mũndũ. Andũ aya githĩ matiraiguithanirie Sunday? Imagine. Rĩu korwo nĩ wamũtihirie rĩ, macoke maiguithanie rĩ, ũkwĩra andũ atĩa? Sure. Siasa nĩ irekwo, siasa nĩ siasa. Reke andũ a siasa makoragwo me wĩra, ũguo twĩ niĩ nawe twĩ wĩra thaa ici. Tũtingĩanjia kũrũa nawe Imagine. atĩ mũndũ ũngĩ oke kũingĩrĩra. Siasa nĩ ihũrwo nĩ andũ a siasa. No we ndũkae kuga ng'ania nĩ araugire, rĩu ndathiĩ kũhũra ng'ania nĩ ũndũ wa ũrĩa ũyũ araigire. Ningĩ rĩu rĩ, thaa ici ũmũthĩ rĩ, no ũkorwo ũkĩhũra andĩki a mohoro tondũ ũrona ta marakaba mũrũrũngano, rũciũ mabatare. Ma. Wambie kũmahũrĩra thimũ. Ĩĩ. Ũigue, nĩke boy? Ũkwendaga atĩa? Rĩu koguo nĩ wega andũ marore rĩrĩ, mũndũ ndagaite akĩonoria. Nĩ ma, nĩ ma. Ĩĩ, nĩ wega andũ andĩke mohoro na to andĩke a mohoro by the way, o ta ũguo waiga, mũndũ wothe na kĩhoto gĩake na nĩ kĩgitĩrwo. Rĩu reke tũkĩone ũrĩa gũgũthiĩ, tũgũkĩhoka Raila matigũgĩcoka bara tondũ naigua nĩ araheanire anga kĩ? Aca, o ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, na noguo maigire kiumia rĩ, o mũndũ nĩ athondeke timu yake ya andũ mũgwanja mũgwanja, mathiĩ macemanie Serena, maikare thĩ marie, rĩu kuma hau magĩthiĩ mbunge. Na tũrĩ icio cia gũthiĩ mbunge rĩ, tũthiĩ karatathi ka namba 6, tondũ ndĩrona mũtwĩrĩte haha ambunge rĩu nĩ mehĩtĩte gũkorwo makĩnyitanĩra na makorwo makĩhĩtũkia watho ũyũ wa two third gender rule, na maroigwo makĩhũthĩra that bipartisan approach. Koguo anga to maũndũ megiĩ kĩrĩa ma IEBC mekũrorwo, aroiga nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno na gũkorwo magĩetha njĩra cia ũrĩa magũkinyanĩria watho ũyũ wa two third gender rule. Na nĩ watho ũkoretwo ũkĩendekithia nginya mbunge ĩkorwo ĩgĩkanjwo nĩ kũringana hĩndĩ ya ũtongoria wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ Maina, ũteti nĩ wĩra. Andũ aya nĩ wĩra marethera, tondũ rĩu gwatuĩka kũgĩe na two third gender rule, atumia a Kenya Kwanza na atumia a Azimio nĩ mekuona mawĩra mbunge, tondũ no mũhaka manominĩtwo. Nĩ mekuongerereka. Ĩĩ. Koguo aya nĩ andũ a siasa marethera iturwa. Nĩkĩo ũrona makĩiguithania. Tondũ o me wĩra. Haha rĩu mwagĩa na ũrũmwe. Ĩni. Nĩgetha makaiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgera Wangeci, niĩ nĩ ngũgera Anyango, niĩ nĩ ngũgera Mweni. Mone mawĩra. Nĩ ngoragwo ndĩ na rĩngĩ mawoni ũtiganĩte tondũ tuĩka ndirĩ mbunge. Tondũ rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ maratwĩrĩte gũkũgĩa na bloated parliament. Exactly. See, cabinet. Ona hĩndĩ ĩno ya BBI rĩ, ndĩrarikana Mutha akiuga nĩ gũkorwo kwĩna bloated parliament. Atĩ andũ marĩkĩraga uniform. Twakinyanĩria 2/3. Ĩĩ, tondũ marĩ mongererwo makinye 70. Mongererwo 70. Rĩu makũmenyana atĩa? Tondũ obviously rĩu haha tũkwaria ũhoro wĩgiĩ bado kuongerera namba. I think the best thing ko kwagĩa na njĩra ya ũrĩa tũngĩndĩri na watho ũtekuongerera namba nyingĩ mbunge nĩ wega. No hatirĩ, the only way na ndĩngĩhoteka tondũ ti democracy rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, constituency A, B, C, D no atumia marĩrũgamaga, na gũtingĩthiĩ ũguo. Tondũ watho wa election ugĩte mũndũ wothe ũrenda kũrũgama gaturwa ka mũingĩ no arũgame. Number two, ciama cia gĩsiasa cigĩka nomination no mũhaka ci nominate atumia aingaingĩ. No ndũĩ ciama ticio inominataga atumia, nĩ mũingĩ, nĩ member. Rĩu hau ĩni nomination ĩgĩthiagwo nĩ voters. Ĩĩ, nĩ voters mathuranaga, by the way. Ĩĩ. So arabu okorwo nĩ nomination list rĩ, tuge nĩ waheo mambunge 12 ũnominate, ndũngiuga atĩ ũgũcagũra 12 tondũ katiba yugĩte 2/3. Ona ũngĩcagũra anana atumia, no mũhaka ũcagũre arũme ana. Ĩĩ, rĩu wĩra wa gĩthurano kuga hau nĩ katiba nĩ yahĩtirie kuga atĩ mbunge ĩkorwo na 2/3. Tũmĩcenjie ĩ. Rĩu no mũnominĩtire nginya mũkinyie hau mũrenda gũkinyia. Tũngĩmĩcenjia. Ũcio no ũndũ ũngĩ nĩ mwega tondũ tũngĩcenjia rĩ, because it's an elected position, it's not appointed, it's an elected position. Handũ hothe haraikio kura nĩ mũingĩ, ndũngiuga ikĩriai mũtumia ũmwe na athuri erĩ. Ĩ, mũingĩ ũkuga ĩhĩ. Aca. Akĩrĩ o mena kura. Tũtware maũndũ macio kũrĩ itĩ cia kuorotwo. Ĩyo nĩ. Tũtige cia gũthurwo. Na cia kwandĩkanwo. Na cia kwandĩkanwo. Aya, rĩu rĩ, ũmũthĩ anga nĩ njaririe mũno cia mbunge. Nĩ tũthiĩ na mbere. Karatathi ka namba 12. Ndũkae kũmaka. Karatathi ka Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarĩa cia Easter. Karatathi ka namba 12 rĩ, karauga ũhoro wĩgiĩ long queues. Andũ aya ũrona haha ti campaign mathiĩte. Ona ti mũcanda magĩrĩte wa irio. Magĩrĩte mbeca cia CDF. Atĩ tũrerwo atĩ aikari a kũrĩa mwena wa Ruiru kana Gĩthũrai Ruiru. Ĩĩ nĩ Ruiru tondũ constituency ĩtagwo Ruiru. Nĩ gwa Kĩng'ara. Tamaka ine raini ĩrĩa yothe rĩ mathiĩte kũheo basarĩ, mararĩhwo kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Na kũragĩtuĩka atĩ thengia ya riũa inene amwe mararĩ nginya na maburi, na nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa mũndũ gũkorwo agĩkua nĩ mũtitimũrano ũrĩa ũrarĩ kuo. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũrorete nako more than 70,000 with boarding schools going children nĩ marĩkĩtie kũ apply makorwo makĩheo mbeca ici. Yeah. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ bũrũri-inĩ, we nĩ ũĩ ũguo. Tondũ gũtikoretwo kwĩna imwe, ndakwĩrire arĩmi nĩ marahatĩrĩrĩka tondũ gũtikoretwo kwĩna irio, koguo matirĩ na kĩndũ mangĩendia. Arabu nĩ ũndũ wa ũguo twatũrĩte twĩna COVID mĩaka 2, tũgĩcoka tũgĩthiĩ kambĩini, mawĩra nĩ mathire manyihĩte mũno. Rĩu aciari aingĩ mena ciana cirenda gũthiĩ cukuru na matirĩ na ciringi. Ĩĩ, ta rĩu ithuĩ nginya kanitha gwitũ nĩ tũrĩ bursary na ĩtũraga ĩbangĩirwo raini ũguo. Ah, wa kanitha ũrĩkũ? Ndĩ Mũangirikani. Oh, okay. Na tũtiĩkĩrĩtio kũhoya ũguo wahoya. Mũtĩ wa moko igũrũ. Ĩhĩ, tũtiĩtĩkĩrĩtio tũhoe maita merĩ. Nĩũĩ we ũrauga Jesu Kristo na ũkauga thai. Oh, mũhaga rita rĩmwe? Twĩragwo tũcagũre nũ tũra. Tondũ thai nũ? Thai akĩrĩ Mũgĩkũyũ. Atĩrĩrĩ. Nĩguo tũmeraga. Kĩrĩkanĩro gĩtiugĩte gũthathaiya Ngai handũ. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa twĩragwo. Inyuĩ we nĩ ũmeraga? No niĩ ngĩrĩ mũthuri, na nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũangirikani. Mũtingĩnjĩra either ndũgame haha kana ndũgame haha, tondũ cierĩ nĩ ciakwa. No Sapiti araugire gũtirĩ. Ũcagũre kana wĩ Mũkristo kana wĩ Mũgĩkũyũ. No kũhoteke? Aca nĩ maratũgia. Tũrĩ athuri Agĩkũyũ na tũrenda gũthiĩ kanitha. Ndeto icio rĩ. Na ndĩ wa kamĩtĩ ya education, nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ njũĩ ũrĩa kwĩna demand ya bursary nĩ ũndũ wa ũrĩa kwĩna thĩna bũrũri-inĩ. Nĩ gũkũbatara kũrorwo na atongoria matigeciragie ũhoro wao na nda ciao ona rĩrĩa mekwanũka na gũkũ bararĩ, nĩ mamenye mena mũcara mwega mũno. Ĩĩ, no MP ũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ arekire wega. Ĩĩ, Kĩng'ara. Ĩĩ. Nĩ atĩa arekire? Ĩĩ, ũguo kwĩra andũ rĩu ũkaĩ tũmũhe bursary. Na katiba nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio. But you see, ndĩna thĩna na rĩrĩ, ti nĩkĩ ti Kĩng'ara, maybe the formula ĩrĩa ĩrahũthĩka, tondũ ta rĩu nĩkĩ gĩatũmire mũndũ akue kwarĩ rĩ kwarĩ mande. Nĩkĩ gwathiĩ? Nĩ andũ matitimũkire akĩgwa agĩkinyangwo, andũ makĩgeria kwĩrwo bangai raini. Oh. Ĩ, nĩwanyita? Ah. Ĩ, but the idea ya kũheana bursary rĩ is a good idea, na nĩkĩo ma MP maraiga atĩrĩrĩ, onokorwo igoti nĩ rĩraiga CDF ti constitutional, nĩ tũcenjiei katiba nĩgetha tuge tu reke ma MP maheanage CDF na maheanage bursary nĩgetha thĩna ũyũ ũnyihanyihe. Ĩ, na thĩna ũkagĩra rĩrĩ, bunge ĩtagwo legislature, wĩra wao nĩ kũhĩtũkia watho. Ĩ, na gũthondeka. Aha. Mũndũ wothe ũrahũthĩra mbia etagwo executive. Rĩu ũrakora ũyũ nĩ legislature na mawĩra maya ma gũthondeka watho, no ena kawĩra gaka kangĩ kanini ka executive ga kũheana CDF na kũheana bursary. Hau nĩho igoti riugaga mũtingĩruta mawĩra mau merĩ, no tondũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ tũiguithanie ma MP metĩkĩrio maheane bursary. Ndeto ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno na njĩra njĩthĩranu mũno makĩria. Na haha nĩ tũgũcoka one man one shilling, tondũ andũ 70,000 kaĩ kĩng'ara gĩtuĩkire kaĩ kambuni yake ya gũthondeka mbeca, ocoke ũkore rĩu araheo mbeca ciganĩire na andũ arĩa angĩ itingĩigana mena gũkũ babi. Itingĩigana. Ndeto ĩyo nĩ yagirwo na mbunge itũ nĩ matĩa gũkoma, nĩ mambĩrĩria kwarĩria haha. Ndĩraigua gatiba no ĩcenjio kana kwĩna bipartisan approach. Waende waongee huko. Maina kwagĩrĩire na ũnjohere mũno nĩ kuga ũguo. Ambunge a Central nĩ magĩrĩirwo gũikaraga ndundu meika. Ĩĩ, tondũ ũguo tũrathiĩ ithuĩ rĩu tũrĩ andũ a Central tũtirathiĩ wega rĩ, na andũ arĩa angĩ nĩ maratũrorera magatũthekerera rĩ, ambunge aitũ nĩ mathiĩ maikare thĩ maige atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, ĩno nĩ agenda itũ thirikari-inĩ ĩno. Ĩĩ, tondũ andũ arĩa angĩ mena agenda ta rĩu nĩ waiguire andũ a Western makiuga iganda ciao cia cukari itikwendio. You see? Rĩu O mena agenda. Tũrĩ O mũndũ na hake. Jehova. Twahanire ngũkũ, mũndũ ahuragia. Ĩĩ, mũndũ mwena wake. Nĩ manyitane na ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguo ngiuga ũguo tondũ ndĩ mũ journalist. No wega. Rĩu rĩu rĩ, no wega tũkĩanĩrĩre tondũ andũ a gwitũ nao rĩ, Daily Nation nĩ karatathi Daily Nation rĩ, atĩrĩrĩ, ĩkaĩ Trump arĩ ohwo, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Andũ a igoti-inĩ thaa ici tũkĩaria ena macira 30. 30 e president kana mbere ĩyo? E president. E president. Na nĩ ũrahagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo agwĩtwo atĩa ũ mũthuri? Joe Biden. Joe Biden nĩwe ũgũtũma senator gũkũ rĩ. Tiwe rĩu nũ ũramũthitanga kana rĩngĩ nũ? Nĩ thirikari ya kũti president. Koguo kũu nĩ Anjirie gwĩkwo investigation tene o hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũtitikũmakano, hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩekirwo gĩa kerĩ, akĩra vice president, "Tiga gũtangatha mũcindi, ndangatha arĩ niĩ." Aya. Nĩũkũririkana na andũ magĩthiĩ Washington na makĩũraga mũthigari na makĩrehe makĩenda kũraga maseneta. Ũndũ ũtarĩ woneka. Hau nĩho cira wake wambĩrĩirie. Ehe. We rĩu Na kũratuĩka nĩwe the first former president to face criminal charges in America. Makĩgaia tondũ onake rĩu rĩ no na kwĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere, kwĩna campaign. Kĩroka kĩa mwaka wa 2024. Na Trump nĩ ararũgama. Nĩararũgama. Na marendaga kũng'ethanĩra na Biden. Ĩĩ. Athiĩ kũritũha. Mekũritũha. Although Biden rĩu e haha. Mũnyitei mũthuri ũcio. Tũkũrora gũgũthiĩ. Nĩ tũiga karatathi ka namba 8 ka ngathĩti ĩno, tondũ nĩ twaria icio ciĩgiĩ Ruto na Raila crash on ceasefire deal. Nĩ twarĩria ndeto icio o harĩa twakĩhota. Tũkĩinĩkĩrĩria karatathi ka namba 8, ndagĩka 2 icio ndaheo, nĩ thogora wa indo itiganĩte nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩambatĩra. Iria twatea prices of 14 categories of excisable goods gũkũ nĩ hamwe na indo cia ũthaka, fruit juice, indo cia gwĩkenia ta njohi na gwĩkenia o ĩ, indo ta njohi na thigara nĩ kuongererwo. Njũgũna nĩ arakorirwo agĩcaba ngathĩti-inĩ ya thirikari ũhoro wĩgiĩ ĩno excise duty ĩratuĩka ũrongerera na kĩ. Hena Ĩrĩhagio pa kĩrĩa ĩyo nĩ Per na item. rita. Ĩĩ, cirĩhagio na okorwo nĩ maĩ ĩrĩhagio na rita, okorwo nĩ ona njohi nĩ rita. Ĩĩ, Tirĩhagio maĩ nĩ atĩ makũgĩa goro. kiundutho. Ona maĩ no mongererwo. Tondũ Mekũgĩa goro gũkĩra maguta. Eh? Although ona thaa ici mena goro gũkĩra maguta. Maĩ, maguta ma Ma ngari. Cuba rita ĩmwe ya kĩrĩa rĩ, ya maguta rĩ, nĩ 180. Cuba ĩmwe ya rita ĩmwe ya maĩ nĩ 200 kana 250. Nĩ njũĩ ndũnyuaga maĩ macio. Tũrĩgũraga cuba tũgekĩra maĩ. Maĩ me goro gũkĩra maguta. Rĩu nĩ indo nĩ gũkĩongererwo na indo cia thaka nĩ irahutio mũno na hau hatirĩ gũcoka na thutha ũrĩa ndona. Reke ngwĩre, watho ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria September 1. No thirikari ĩyo ĩkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ thirikari njerũ, tũtingĩingĩra tũcenjetie tuongereire. No he kanyamũ gekĩragwo ũguo cuba-inĩ karatathi, kau nĩko getagwo stamp. Nĩko karĩhagĩrwo stamp duty. Cuba yothe ĩkiuma factory no mũhaka ĩkĩrwo karembeko kau. Na rĩu kau karĩhagio na rita. Ĩĩ. Kana nĩ maĩ, kana nĩ juice, kana nĩ njohi, kana nĩ cosmetic. Tũtigũthama, gũkũ noguo tũgũikara. Ndathiĩ kũndũ ithuĩ. Bũrũri wĩkũra. Onawe wagĩrĩirwo rĩu wanjia kwendia macani ũgekĩra karĩmbo gaku. Nĩ tũirĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda. Ndeto ciuma nyingĩ tũtinagĩkinya nuthu, no riũa narĩo rĩtirĩ rĩagĩetera mũthamaki. Nĩ ma. No kũririkania andũ atĩ matemo maya tũmaheaga na njĩra nguhĩ ũrĩa tweragwo tene nĩ andũ a rendio, njĩra ya matemo makuhĩ. Ũhoro wothe wĩ ngathĩti-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩ thimũ-inĩ yaku na ndĩrĩhagio. Ũngĩ no app kũ Ĩĩ, download. no app ũgũthiĩ ũ download wĩthomere ũhoro ũyũ. Kwĩragwo kwĩyonera nĩ kwega gũkĩra kwĩrwo. Ithuĩ no gũkũhutĩria twakũhutĩria, waigua ũhoro ũcio wĩna cama wĩmenyere. Ĩĩ. Kabisa. Thank you mũno. Karibu. Twarie kiumia gĩũkĩte kwa hinya wa Mwathani. Ĩĩ, no tindi wega. Thank you. Ĩĩ. Woka tũkwagĩa ihinda twarĩrĩrie maũndũ maya. Maũndũ marĩkũ? Tondũ no marehe thĩna mũno gatagatĩ ga kanitha na athuri. Ĩĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũiguithania. Nĩ tũrĩũka tũgĩe ndagĩka ta ĩmwe igĩrĩ. Na nĩgetha mũndũ agĩka ũndũ ndakoyagwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Exactly. Thank you. Twakinya hau nĩ kuga twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcoke thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ nĩgetha tũgĩũke tũgĩcire merĩ matatũ megemanie na bũrũri athiĩ na mbere kwĩgarira nonsizi ambia kũne 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũragĩcoka.